Roshine rwega mwiroreri wa Kameme TV. Good morning. Jitikira ngugeithia o ringi o tore mundu gwitwo Maina Kihumo gikwirire ndiri o area na nindagiuka thiini wa Ikereka-riri nigetha tukorwo tugikiaraniria ngeithi nyingi tugathii na mbere na gukirana happy new year, tugithie na mbere gukorwo tukirongoreria tugukorwo na mwaka mwega muno makiria akioera mwaro kuma kuri ciengi uteti na utongoria Ikereka-riri umuthi ari Wednesday. It's all about relationships, meshie Miikaranirie kwajiriria mwaka na njira tofauti na ni wega umuthi tugukorwo tugikiaria uhoro wa goals, iroto iria ciku thiini wa family, matanya maria mekuo mekuhingatia na muno makiria mumanejire kana mubangire wa besha na nitukwaria maundu mau mothe no nitugukorwo tugikirongoreria ona uria andu makirikirie mwaka wa 2024. Twinagenia kwenda na mundu gwetwo Grace Destiny na mundu gwetwo Willy Kenyash, othe ni ataramu a relationships, ni andu mahogiririe maundu-ini maya kuguo ngukwira ndukae kunyegenyora mutambo no utwaririe haria mwena wa Facebook tuthie wega ata wega na no ngomba kunengeria muhotani witu Shekeri thiini wa 555108 account name ogwikira Mwaka na wikire gatagati ga ciringi ciaku 99 na ngunengereria ciringi either 50 100 kana 300 555108 na tukoro ukikira account name ide Mwaka na gwikira gatagati ga ciringi 99 na 1000 na ririkana ndina hotani akunegeria Shekeri na no ikorwo 50 100 na 300 na antwira muhotani witu wa Shekeri cigana ciringi nigukorwo ngimenyithio ni cigana hotanire nigetha tukorwo tukimunengereria Shekeri ciake egwitwo Emmanuel Mugesha niwe wihotanire ni wega andikiaranirie nake ni ciringi ciake 300. Ririkana nawe no ukorwo muhotani nginengeria mundu ugwitwo Emmanuel. Emmanuel we mwega? Ni mwega muno. Wewe uko county gani? Niko county ya Nairobi. Haha Nairobi. Ndi mwena Buruburu. Buru ko hana atia? Ni kwega biu. Happy New Year. Ati no riwa? Ndakora ni kwega biu no kario karoka. We ne kega andu ni mote kau karocini ni kongagirira indo mwiri. Nima. Ando gakihotania ciringi 300 rucini ro muthi Mugesha. Congratulations. Asante. We kario ka radio cia no ukaigwe. Asha. Ruwa kwa mukira icio ri. Ohetu maundu tuingi muno ta gukorwo kiigwa. Ni Januari nayo ni kiaraga riu ni yakwa no mwambiriria wega biu. Na mwaka waku no akianjia wega. No ambiriria wega biu. Ugwikirite cigana mundu gwitwo Mugesha? Gwikirite 699. 699. No wakeno imurikagwo nengi. Imurikagwo nengi no. Ndakwira. Riu ndugikigia na muthenya mwega no kigia na mwaka mweru mwega. Ona inyu ndu umwe. Thank you very much. Ugithanirie ku Buruburu. Tumageithia muno. Asante. Asante. Right, ucio ni mundu ugwitwo Mugesha. Tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV. Ririkana nawe no ukorwo ukihotanira. Tukiambia mwaka wa 2025 no igwa Mugesha gweta mwaka urajiriria andu atumia kana tete atumia andu othe ni marari hafithi in terms of gucokia ciana cukuru na utuikaga family niyo munyiginyigi wa kindu gigwitwo society oyothe na ni wega ihe mwaka ukiambiriria ri andu magaikara thi magabanga mifango magabanga iroito iria menacio magabanga goals aspirations ndio kana andu ni mekaga uguo na kana ni kwagireire na muno makiria uria megubanga besha tondu taru ihinda riri kidogo andu ni meguikania kidogo na nikio ndikire na ataramu akorege twarĩrie uhoro wa maundu mau ma micio tonda ikwira ladies first. We have the lady in red and black, Grace Destiny herself all the way from Naivasha. Uriokuo kana wazenjirie location Naivasha bado. Karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year. Nakenda gukuona. Nani muno. Karibu sana. Asante. We mwega? Thank you. Niguo. Na tuna mundu gwetwo Willy Kenyash. Yes. Dr. Love himself. Yes. The man in yellow. Yeah. This yellow. The mustard. Karibu. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. Good to see you. You're looking beautiful. Thank you. Yes. Niriri wa mwaka mweru. Niguo. Muhana atia? Turega. Niguo. Jesu ni mwathani. Niguo. Twambiririe mwaka wega. Niguo. Na twacokeria Ngai ngatho. Right. Jesu abotugeithie. We niwe tuteriga. Mutinjiriga. Niguo.
Mwiroreri wa Kameme wi mwega. Ndakena muno mwaka mweru waku hana atia. Karibu sana tabarira eno. Nijue nituguthie wega ndimumicite na ndimukenu ni kumuigua o ringi na kunijue muranyonirie amuona. But I'm happy to be here. Niguo. Thank you. 2024 yakure hana gatia. Ndirari njuru. No mihango. I can't complain. Yes. Tondu riu ungigetiro gikenegerera mwaka ni uthire. Ni ukuri. Na ni wewe. Gwika atia. Eni gwika atia. It was nice. Okay. As it lasted, do gidi na thina na 2024. Niguo. Irari njega. Na hodi njega. No ni njui 2025 uko njega makiri. Ni kwagirira. Fifio. All right. Yes. Vini Kinyash. Yes. Na mageithie. Nĩ ndakũgeithia mũrori witũ harĩa hothe ũrĩ na ngaiga happy new year to you. Tũretĩkia mwaka wa 2025 nĩ ũragũtwarithia wega. Ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo, nĩ mwaka twĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ nĩ megũcenjia na nĩ tũgũkorwo na maũndũ mega megũkorwo makĩhanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngakũririkania niĩ njĩtagwo Willy Kinyash na koguo andũ nĩ manyitaga Dr. Love kana ndagĩtarĩ wa wendo, na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũtuĩke a gũtirithania matiritha, nĩgetha tũtuĩke a gũteithania mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ndaranaga na kambuni ĩtagwo Couples nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo, na twĩ hau nĩgetha tũtuĩke a gũteithia o we na umwe witũ nĩgetha tũtuĩke a kũrũgamia mĩciĩ itũ, na nginya arĩa matarĩ maratuĩka a kũingĩra mĩciĩ-inĩ matuĩke a kũingĩra thĩinĩ wa family na metĩkĩre ũndũ ũyũ. Ũhoro ũyũ wa gwĩtigĩra mĩciĩ rĩ, matige gwĩtigĩra. It is not a matter of life and death. Ingĩra twende kwani iko nini? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũguo uga nĩ ũhoro wa ma. Tondũ macokete kwa marriage is a scam, wendo ti wa ma, wendo ti wa ho. Ngarigwo atĩrĩ maũndũ maya twambĩrĩirie kĩhumo gĩa thĩ yombwo. Nĩ hĩndĩ twamenya ti wa ma. No nginya tũmenye atĩrĩ nĩ kamũri karĩkũ tũrabatara gũkonya nĩgetha wendo na kĩhiko cikare ũrĩa ciabatiĩ. Ĩni, nĩkĩo tuoka na rũgarĩ mũingĩ ũguo. Tuge wendo nĩ wa ho. Ĩni. Na nĩ kũrĩ irutaga wĩra. Nĩ kũrĩ irutaga wĩra. Marriage is working. Yes. Andũ maka-invest hamwe, mageka maũndũ hamwe. Okũrĩa rwĩ koma amplifyaga marĩa matana happen. Marĩa matana happen. Marĩa mathũka. Nĩkuo ngoma mbararagia. Rĩu ũgĩikara ũgĩciria atĩ rũthĩrĩ moraganaga. Ũgĩikara ũguo gũthikĩrĩirie, ũgwĩciria rũthĩrĩ moraganaga kĩhiko-inĩ. Andũ othe nĩ marũaga. Ũgwĩciria gũtirĩ kĩrũgamaga. Na kwĩ nyingĩ mũno irũgamĩte. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, arĩa cio irũgamĩte rĩ, nao makainaina magaconoka kuga kwaria. Tondũ aya othe nĩ megũgũkĩrĩra. Mũndũ eragwo mutachana tu. Na mũkaheo ngerekano hata akina nani walikuwa. Sasa mnawaona wapi? Nyinyi ni kina nani? Mũgagĩcoka harĩa. Wewe ũgagĩtiga. Ũgagĩthanya ũtarungu rwa metha. Ndĩkae kuonwo mũrĩko. Atĩ mũcinibia ũyũ. Na nĩkĩo tũrenda kwarĩria andũ arĩa othe marĩ ihiko-inĩ na ihiko ciao nĩ iraruta wĩra, matige gwĩtigĩra, nĩ maimire na moke merĩ andũ atĩrĩrĩ, marriage works. Hena ũndũ ũmwe njugaga na ngũtũra njugaga nginya Jesũ agacoka atĩ kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai gĩtigĩkorwo gĩ scam. Na tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩambia scam, not unless we mwenyewe akorwo scam. Mwaka wa 2025 tunaambiana ukweli. Tunasema hii kitu itutoke. Tutiakira na maundu. Ni mwaka na ya 2025. Ya kututoka itutoke. Tumekuja nayo. Ure mwaka ni kwa Juraja na ngũndanjanie na Njobi na Kinyash tondu tuikaga thuri nĩo. Mitwe. Ngũria atĩrĩrĩ, he bata ũrĩkũ wa gũset family goals hihi na maũndũ maya rĩ nĩ tu embrace tondu Agĩkũyũ of course ũndũire witũ nĩ tofauti na maũndũ ma hinjuge atia na ũthũngũ ke njuge tondu tarĩ mũthuri nĩ kuga ugaga tarĩ baba itokaga kaiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ ndĩrenda twĩke no ndĩrathiĩ no but he bata wa gũkorwo na goals na kũmenya kĩrĩa mũndũ o family nĩ arenda na ndĩ magũrũ gũikara hamwe mwaka ũkĩanjia ta family. Yes. Like nyambie na kuheana disclaimer. Unapeana onyo. Na mukana. Na njuge atĩrĩrĩ. Ona mũngĩseti goals cia mwaka mwerũ. Nicio twĩtaga new year resolutions. Na ũkorwo we ndũrĩ tayari gũcenjia. No wĩra wa na nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Nĩ kwaka ngui mũno. Ona mũngĩciandĩka igana rĩmwe. Na we as a person ndũrĩ tayari kugarũrũka kana ndũrĩ intention kũrũmĩrĩra maũndũ macio wandĩka, gũtirĩ ũndũ mũreka nĩ wana.
I don't know whether you have seen a meme era around ati mundu urasetire goal mwaka uyu arenda kwambia gwika exercise 1st of January akaheo iguru 2nd January ri akaheo ya nuthu by 5th arokirire arathi hari arekagira sit ups arakoma ni tondu da decidete and so ndrenda kuga atiriri tukiuga ati this is a happy new year reke ndigakorwo tu iri happy new year reke ikorwo iri happy new you. Oh wow, okay. We no wagaruruka ni tondu ungiaga kugaruruka mwaka wa 2025 nduri na tofauti na 2024 no na mbera cenjirie rokai iroka ithano in fact ndigaga tiriri ndirigwo tari mwaka mweru hati kindu kirene kiracenjirie no na mbeo ya mwico irarutirwo 4 irekirwo 5 mwaka wa 2025 ina mieri 12 o ta 2024 kana miaka iri hitukite January iri ona nduku iria ikoragwo nacio 72 asa 72 iri ona nduku thata wanu citirongerereka na itiranyiha no thata wanu koguo we as a person no nginya wiyuria atiriri nie ndiri ndikugaruruka ni tondu ungikorwo we nduri ndi kugaruruka ona wandika goals icio ni wira wa mana uraruta and so joki kiuria kiria ukuritie atiriri it is important na ni tondu ni tugaga turenda gutongorio pia ni turaiga kihiko kiambitio ni Ngai koguo ni turetera pia gutongorio ni maandiko ma Ngai kiugo gikiugaga atiriri ati Ngai arekagiriria kirathimo haria hari na urumwe and so it is important mwaka ukiambia as a couple as a family mugoka mugaikara thi na mukandika goals cianyu mukaiga atiriri mwaka uyu ri tukwenda kuona A B C D no rikende iga atiriri ni muke muri hamwe titoguo raiga ati muthea thie na ku aikare haria uje abange maundu oke gukuregeria gakwira destiny o niguo tureka no ikare kanitha Nadiakirwo ni wa Ngai. Ai takaro gikare kanitha-ini. Nona. Muthezi nadiagithia ngi. Ojei. Ruri, reke ndugathie guthubangira na kuu we ni ta ukorwo ka kuheana information. Ikarai thi na mugie na kindu kiu gitagwo atiriri open conversation. Mwaka wa 2024 ri ndunathi wega niki kiratumire wa guthie wega ni hatungicenjia nigetha tutuike akuona uhoro wa kugaruruka thiini wa mwaka wa 2025 but otherwise wona wathi na ku uvange maundu maku ke kuneana ona guo cio ugukorwo ri wira wa mana. Haya ni ngatho muno ni gutwanjiriria wega na Grace ngoda tuke he handu mundu gwitwo Kinyash agweta handu ha niki gitanathie wega na ni turona kaingi na ni kaingi especially mugikara kihiko-ini kwa kahinda katha tondu of course twariria andu mixed hena andu mahikire hena 1 to 5 years hena andu maikarangite hena andu mera na gatande hera sai Acio ndia menya tia kenjarwo mbue kuu ucio wa wigire ko getua guthio uyu no ngiuma ngiye kundu you know na tukona kaingi andu ni mathiaga maka disconnect ni undu wa gukorwo mwe busy you know gukorwo ni undu wa maundu ni mahapenagi tondu marriage ti linear ndihano no twende muno ikorwo ihano no ni iri muno ona ni muturire ni uri miambato na mikurukiriro communication ira play role hanate tondu he andu they are roommates na nä tä atä tondå 25 nä yagä nä matiga kä ndå kä mwe kä ama nä atä rä rä toguo Dr. Love auga må ciä na mwaka wa 2025 rä indo icio gå kä ndå gä acenjia na goals cia må tå rä re ciambagia nawe personally na kwandä ka maå ndå marä a wenda mekä ke rä ti må ico twanandä ka na makaga gå kinyanä ra tåkaga kwandä ka mangä magoka tå teciragia no mekä ke niä njugaga atä rä rä mwaka å kä ambä rä ria rä relax thikiriria energy ciaku ihana atia ni ikudetermine ro kwambia murekeria waku wa 2024 ri urahanaga atia muonere waku wa rucio hana atia kwi andu marari aharaganu muno mwaka wa 2024 tutingeigi no mundu cio kumwira ikare the kwandika goals aramba karigwa atiriri nikia ri uranjira ni ciakinyanire niki kiega ndironire mwaka ucio urathirire tondu tutukanite uguo kuri mundu wateirwo December na ndoi no ateo kuri mundu wahikirio December
nĩ mũkenu mũno tukanĩte andũ akenu arakaru frustrated andũ mena mehoko turamba kwambia atĩrĩrĩ we ta mũndũ tanoka mũciĩ-inĩ rĩ tutanakinya we mũthuri wakwa we mũtumia wakwa rĩ we ta individual rĩ tondũ wĩigana kwa igana no igana kwa igana rĩ energy ciaku ihana atĩa tondũ no mũikare thĩ mũthuri goals ciake rĩ cirĩ okũ mũtumia rĩ erungurwo rĩ nĩkĩ kĩmũikĩtie rungu mũtiambe mũsolve kĩu mũthii ikara thĩ na mũtumia ũmwĩre ikara thĩ twandĩke goals na ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ararigagwo atĩrĩrĩ we kwanja nĩkĩ twacamanirie tũgĩka atĩa tutangĩkĩrehe kĩndũ kĩongo kĩmwe ũguo uga nake ibuku rĩa Amos rĩkauga atĩrĩrĩ arĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko ũguo mũtirĩ ndĩ mũrĩikara thĩ gũ set goals mũtarĩ karĩko kĩhiko kĩanyu kĩhana atĩa mbere nene mũratwarana atĩa ngoro cianyu ndiharũkanĩte. Is it important ona andũ matanandĩka goals thaa ici rĩ gwĩka kĩndũ gĩtwo relationship audit? Exactly. Abe mũmenye atĩrĩrĩ twĩ hamwe kana tũtiharĩ hau hamwe nĩ tũharĩ kana tũtiharĩ tũtiambie hau na ndũkehenie tondũ rĩrĩ mũraikara thĩ mũgabanga maũndũ ũhingĩire ũrĩa ũngĩ ũhinga we nĩ ũramenya wega biũ na mũraikara thĩ mũgabanga nĩ formality ya tũkĩanjia mwaka nĩ tũhoyaga Ngai tũgacokia ngatho tũkamwĩra ũrĩa tũrenda no tũtimũragia ũrĩa arenda tondũ nginya ũhinga twĩ naguo ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmenyaga wĩna ũhinga no ko wĩ open ona confidence ndũrĩ nayo koguo rĩ amba ũthathaũre ngoro yaku we mũtumia nĩ wahĩngirwo mũno wathiĩ gĩcagi kwa mũthuri amba ũtige kũgĩra goals cia 2025 amba ũgĩre kũhĩngwo gũkũ tũkũ address twambe tũmenye atĩrĩrĩ tũratwĩ sawa tũtirĩ sawa twambe tũthondeke haha hatarĩ sawa tũcoke twambie hau tondũ ũkohe kĩndũ kĩna ũhinga nĩ ihiko thikũ ici andũ mokaga counseling mũtumia agaikara wa kũhe karũgano 2015 yake njikona 2016 2017 ngamoria nĩ ũrĩa wamwĩra ndimwĩraga nĩkĩ nĩ njũĩ ndangĩthikĩrĩria ũrĩ wa mwaka ya gũthikĩrĩria mũtumia agakira gaita maithori kwĩna ũhinga kwĩna gũkiranĩra ũguo woria communication to kuga ndĩrenda kĩna ciana nĩ iraingatirwo thukuru nyumba nĩ nyumba nenda kũrĩha tũtirĩ irio ũmũthĩ nyitĩtwo nĩ matabaita nĩ maita kũrĩa nyama sorry nĩ nyama ĩragwĩra nĩ wanyita to kwĩra na maũndũ ma responsibilities hingũra ngoro ndĩraigua ta thikũ ici ũtarĩ na bata naniĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũũ no nawe mũthuri werwo ũguo rĩ thikĩrĩria tiga gũtinda ũgĩikia maũndũ rungu rwa kapeti gake maũndũ macio mathirire hau matithiraga mũtumia gũikara na ũru wa ngoro nĩ ũhũria gũbanga ũtuge atĩrĩrĩ mũtumia ona ndageria tũbange mĩbango nake ndetĩkagĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ngeragia gwĩka biacara ndandeithagia ndũmenye kĩhumo mũkĩanjania atakĩhana ũguo nĩ agũteithagia atigire rĩ nĩkĩ gĩekĩkire ikarai thĩ mwarie watũma ndĩcirie ũhoro wa tondũ rĩrĩa twaria ũhoro wa goals aspirations ambitions na ũrĩa ndona ona mũcai kũndũ me financial management automatically twĩciragia nĩ ũndũ wa material things nĩ ũrĩa tũkũgĩa hihi kĩa andũ akĩrĩma please no buroti maguta no nginya tũgĩe na kaburoti ũrĩa tũgwaka ũrĩa ciana igũthomera cukuru njega hihi mũtumia nĩ akũgũrirwo ngari mwaka ũyũ kana maũndũ ta mau. But you have brought something very important. Ũhoro wĩgiĩ maũigui maitũ. Na he bata ũrĩkũ wa gũikara thĩ tigana ici ingĩ nĩ other. So kiugo gĩtwĩraga atĩ all these other things will be added unto me. Tuaga atĩa kiugo kĩrũtirikanie. Seek ye first. Mathai ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Mawĩigui maya macotwo rĩ ũrĩa ndĩraigua about your mother anjĩraga about anga ndũrĩ weka ũũ no nĩ kũ-determine ũrĩa mũgũthiĩ na mbere nginya maũndũ maya mangĩ. Is it important? Yes, it is very important. Na harĩ ũndũ njĩraga andũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mawĩigui. Mawĩigui one nĩ ũrĩa niĩ nawe wĩta mũndũ wakwa tũratwarithania. But there is also that part ya gũkorwo andũ arĩa njitanĩtio nao rĩ maragũtirĩtie atĩa na niĩ ndona ũrĩa maragũtirĩtie how do I respond? Nĩ tondũ nĩ gũkora hena tarĩu twaimire mambura-inĩ na mambura andũ nĩ maragĩthire gĩcagi ũgakora mũtumia waku nĩ atengirwo na nĩ tohanire kaĩ mũnyitanĩire na andũ anyu mũmũtenge na we ũrĩ ta mũthuri ũrĩ ta mũtumia nĩwe waguo nĩ gũkorwo ũrĩ number 1 kũhe security mũndũ waku na hĩndĩ ĩrĩa ũramũhe security mũndũ ũyũ waku rĩ nĩ mawĩigui make ũrageria gwĩkĩra hinya because let me tell you gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrageria gũthaka na mawĩigui maku kana your emotions. You'd rather come ũgũthe mũndũ ikobi gũkĩra gũthaka na mawĩigui make nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathaka na mawĩigui ma mũndũ kĩrĩa wĩkaga ũrehaga gwĩkĩraga kĩndũ twĩtaga self esteem ya mũndũ kamĩrehe thĩ mũndũ akambia kwĩona atarĩ mũndũ wa bata akambia kwĩona we titagĩrĩire
koguo riu nginya akaga confidence nginya riu ndangihota kuka kurugama mbere wa andu niagia na undu na ku thiini wake yes niagia heho thiini wake na we wita muthuri wita mutumia we niwe number 1 uria ungiteithia mutumia waku kana muthuri waku atuike wa gwaka that confidence koguo hindi iria in fact imagine guku non sisi ndagukoranga confidence winayo the first suspect he muthuri waku ni muhabi waku ucio niwe ngwamba kuria atiriri weri niki urahanda thiini wa muturire wa mutumia waku ni tondu we gukorwo we ona ni uramuhandirira maundu koguo na oka na gukunjari ndari na confidence mundu ucio ndari na uhoro ucio akinyite handu nginya akambia kwiyagira bata koguo mauigwi ni kindu gia bata muno na ndirikanie atumia haha njariria atumia imaririkanie orona thuri ni tukoragwo na mauigwi ni mumari ni tu kondu mwiciria raika ni ndimenyaga mutakirira kondu mwiciria tu mahiga kana tu raika ni tukoragwo na mauigwi na koguo ni wega ta atumia pia mugathikagiriria athuri hindi iria wona you don't talk you see athuri maragia na njira nyingi tell us tatu he mwaka wa 2025 tutaukwa andu tutaukwa andu aya it could be the year undu wa mbere ri muthuri no age kuhingura kanua arie no he no ndu egwika hena message aratuma riu hindi iria oka akwira nengereria mai wambia kumwira ni moko raini kire kana ni ati akorathire so rucio ri akamua ndigugwitia dispenser ni weria agetahiria ngirathi ci haria ngathie ngoya ngeikirira urathi ukumwira ati reke nguhe akwira aca eke ni ngwiyoera tu there is a message this man arageria gupass ira he no ndu uranjirire na ndirona twathi na mbere o uri ni tugutuika a guthukania kana twambie haro na ni ndirenda haro koguo ni wega tukamenya ati nginya athuri aya ni mari no ndu ucio wa mawigwi na koguo hindi iria tuona athuri mahinyiririkire kana ugakora you know we are used to ati men should not cry athuri matiaguo ni kurira kainyo muriraga niki ithuĩ kidogo maithori tutiuranagwo namo ni tondu na he kindu mwaguo twaguo ni kwerewa ithuothe tumenya atiriri ati mundu wothe tukoragwo twi emotional beings nginya athuri na kuga twi emotional beings ni kuga atiriri ithuothe ni tukoragwo na mawigwi na koguo ni wega ona tugibanga goals cia mwaka wa 2025 tukorwo tugiconsider atiriri ithuothe turi na mawigwi na twatua mia mena mawigwi nginya athuri mari na mawigwi koguo mawigwi mayari we wita mutumia ri uramarora atia ma muthuri waku na we wita muthuri ri ma mutumia ri uramarora atia na riu iyo ni emotional part and I feel like andu mangi figure out mundu wana thiini ndimwitaga mundu wana thiini mundu wana thiini ni akoragwo akuanite maundu maingi muno age facirirwo maundu mananja makoragwo me addition very true kai kwini me ndirarota nake mundu kwa kujeta kwini me yo twina dynamic families and I don't already heard about goals ambitions and all that twina atumia ni maraumagara thikũ ici na makarehe food on the table kana ni turaruta wira kana ni biashara kana ni gũthiĩ wabici that ni kuhana ũguo the same thing kuguo twina families very dynamic tita tene na nikio I guess tene kwari kuhuthu mutheku kuga gwika no tondu niwe amenyaga uria gwika source of income hi tuge ni riu hakinya ni kibesha riu thaa ici andu megwikara ati thi hamwe tondu of course toko ginya mutumia thaa ici there women who are earning kuria athuri ao toko na wira uyu ni muthuri you know na undu cio ni urarehe ndaheha muno kidogo hari andu aria matari affirmed kumenya ati na mutumia wangirehe mbeca nyingi kungira ri he ure tungikania ni muthuri wake icio nacio tukurora atia maundu ta mau tukiambiriria mwaka tukwambia na kumenya atiriri hau agweta tigana haha kurehe na kugayania maundu haha nie ndiu giti giakwa ni kiriku tondu hari atumia mathukumaga mbeca nyingi gukira athuri magathondeka nio matuika athuri automatically maundu magacenjia
na ngayanie ũndũ ũcio maita merĩ. Hihi agathondeka netweka mũthuri kũringana na wĩtĩkio wa atĩ mũthuri nĩ ũrĩa ũrarehe. Ũguo aga-switch itĩ. Akanjia kuga na akathondeka rĩu mũthuri ona ndangĩmwĩra ũndũ. Ona ndangĩmũria mawoni, rĩrĩa rĩũkĩraga agathiĩ akagũra kĩndũ, akarehe, mũthuri agoka akaingĩra nyũmba, akona tahĩtia tondũ ĩno TV nĩ njerũ gĩtĩ gĩkĩ. Mũtumia nĩ acenjia sitting room yothe ndaugĩte. Ũguo mũthuri akamba akaingĩra akora taingĩra kwene. Nĩ wona kũhahũra mũthuri ũcio nĩ wahĩtia mũno. Number 2, side ĩyo ĩngĩ ya coin. Agakorwo hihi anageria kũrehe mũthuri on the table, mũthuri akamũ-dismiss. Akamũikania na kũu, akamwonia atĩrĩrĩ, kĩrĩ mbeca ciaku. Nĩ njũĩ no ũgathiĩ, ũgũra nĩ ciaku itĩ nĩ ũgakua. Tondũ nake mũthuri ũcio hihi-rĩ, mũkũrĩre-inĩ wake akorire atĩrĩrĩ, mũtumia wothe ũthũkũmaga, nĩ acokaga akahata nyũmba agathiĩ nacio. Koguo aikarĩte agandĩte ngoro atĩrĩrĩ, ndikaya-attach na indo ici, ndikanarĩre mũthenya ũmwe. Koguo twambie na gũthondeka rĩrĩ, hakĩkorwo nĩ hakoretwo na discordance ta ĩyo-rĩ, nĩ mũkwamba mwarĩrĩrie, we wĩ mũtumia-rĩ, afahamu mũthuri ũcio waku ũtathũkũmaga nyingĩ ta ciaku. Tondũ nĩ arabatara onake kũigua. Mwĩkĩre ciugo cia hinya. Toguo mũthuri ũyũ ariuga atĩrĩrĩ Kinyash, atĩ ona athuri nĩ marĩ maũigui. Reke amenye ndahũthĩtio, reke amenye gũkorwo na kĩndũ gũtimweheretie gĩtĩ-inĩ gĩake, nĩ ũmũtĩĩte ta mũthuri waku. Na we mũthuri-rĩ, menya Ngai no agere njĩra-inĩ ya mũtumia kũrathima mũciĩ wanyu, ti akũtindĩkania indo cia mũtumia na kũu. Ngai no ũhoro wa kwarĩria. Tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga gũkorwo mwĩ bara ĩmwe na mũtirĩ bara ĩmwe. We wĩciragia mwĩ hamwe na mũtirĩ. Nĩ kũrĩ atumia mokaga makanjia atĩrĩ, niĩ ndĩramakire, mũthuri wakwa ta makarathire ũguo na magũrũ. Nĩkĩ arekire? Araugire atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio wothe nĩ wakwa na ndakenda ona gwĩtanio nani, na tutirĩ twahĩtania. Kamũria wĩna ma mũtirĩ mwahĩtania. Itakĩrĩ ni twahĩtania nake. Woria mũthuri agakwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio kuma day one anyararĩte, ndona ta ndĩ mũndũ, ndarĩ ũndũ anjũragia wa nyũmba ĩyo, ndendaga kũmenya, no maũndũ ekaga ngĩona ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ nĩ wakwa kana nĩ wake. Ũgakora communication ĩyo ya rĩrĩ, ha andũ maaciumaga. Makaciuma atĩrĩ no ngande ya mũrumire, aca ndiruga irio na akarĩa ĩ, gũkĩrehe mbia kwĩna thĩna. Gũkorwo ningĩ ngũrire irio kwĩna thĩna. Wĩyũria atĩrĩrĩ aiguaga atĩa, enda kũmenya. Enda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio waku-rĩ, kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, na we nĩwe hihi ũrehaga, nake rĩngĩ ndakĩrĩ na ũhoti wa kũrehe nyingĩ. Wenda kwĩyũria aiguaga atĩa, na endaga atĩa, na eciragia atĩa. Tiga gũkua ũndũ ũcio tarĩ we wĩ wika. Ona mũthuri ũrĩa ũthũkũmaga na rĩngĩ mũtumia wake nĩ stay home. Enda kũmenya mũtumia ũcio aiguaga atĩa, nĩ pati ĩrĩkũ yake nyitĩte mũciĩ ũcio. Tondũ no kũrĩ atumia me nyũmba, areherwo irio akaruga, ndendaga kũmenya onake, ona areherwo taito wake roiga harĩa rungu rwa metha, akaiga, ona ndaroraga yandĩkĩtwo kĩ, ona ndamenyaga, yani eko detached. Andũ nĩ magĩe na rĩrĩ na involvement. Mũndũ nĩ agucie mwendwa wake. We wĩ mũthuri-rĩ, gucia mũtumia ũmũiguithie atĩrĩrĩ, wĩ pati yakwa, no ũnjĩkaga ti niĩ njĩkaga na ithuĩ twĩkaga. Twana nĩrĩa athire gũthũkũma, nawe ũtigirwo wĩka marĩa itegwĩkaga nyũmba ĩno. Nawe mũtumia-rĩ, gucia mũthuri ũcio muonie atĩrĩ, kwanja ha mũtumia nĩho very sensitive, tondũ no marĩtũĩ athuri nĩo mabatiĩ gũgĩkorwo magĩkĩka maũndũ manene gũkĩra atumia. Ũngĩkora wĩ mũtumia nĩweka maũndũ manene gũkĩra mũthuri waku, please ndũkaciumu e sawa. Enda kũmenya kana e sawa. Enda kũmenya angĩenda atĩa. Kũrĩ athuri mendete atĩrĩrĩ, wethi na kuwĩke marĩa ũgwĩka, niĩ ndĩ sawa nĩ ngũ-empower-ĩte na ndirĩ na problem. No kwĩ ĩngĩ maiguaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũthuri waku, menyithia details. Menyithia, reke menye, kana reke tũikare thĩ tũbange, tũmenye ciakwa 30 na ciaku 80. Ciatukana ciatuĩka 100 rĩa 10-rĩ, tũbatiĩ gwĩka atĩa, tũtekwenda kũmenya ciaũ nĩcio ciuma nyingĩ. Mũciĩ ũyũ nĩ witũ, tũtuĩke kĩongo kĩmwe. Koguo andũ mambie na rĩrĩ, mĩthingi nĩ yambe ĩthondekwo. Foundation. No ĩko foundation cianyu ciĩ sawa-rĩ, I want to believe ũrĩa mwĩkaga last year, no mwĩke taguo this year. Wow. No ĩko mĩthingi nĩ mĩenye. Nĩkĩ yambe ĩthondekwo. Mũkũhũra na ndĩrĩ. Hatirĩ wĩra. Tondũ nĩ mũgwĩkora atĩrĩrĩ, mũrathiĩ mũdaivatĩte mũthiĩte. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrũ reka ndĩmwĩre. Ta ciana. Ciana cionaga. Children are very observant. Citihĩtũkagwo na information. Ona nĩ mamenyaga mami nĩ ararĩirie baba ũru. Gwĩciragia atĩrĩrĩ, twambe tũrĩhĩre aca, tũkwamba kũrĩhĩra ũyũ. Nĩ wona statement ĩyo automatically nĩ ĩronania nĩ ũrarĩha. Na rĩkorwo mwahota, andũ acio kwanja mena kaũndũ sensitive ta kau, bangĩrai maũndũ manyu na kũu. Ũririkane kĩndũ kĩmwe, we mami-rĩ, ũreciria nĩ ngumo na ũgoci, ũrethera gwĩ ciana. Ũririkane ũyũ ũranyararithia nĩ ithe wao. Na matingĩumanwo nake, tondũ nĩ thakame. Koguo mwana ũcio arakena na agaturwo at the same time. Agaturwo nĩ gũkorwo na baba irresponsible kana baba unable, na agagĩkũgoca mami. Akorwo nĩ mwana wa kahĩ, agatũra mũtumia ũthũkũmaga. Nona childhood traumas, nonsense. Cianjagia hau. Mwana akona ithe ũhotomagio, ũhinyĩrĩrĩkaga nĩ nyina. Rĩrĩa akahikania, akagambagia mũtumia hahako. Akarageria gwetha ciringi. Ini akĩrwo mwaragũtha. Harĩa ithe atamwĩgũthĩire. Rĩu akagũthĩra ithe nyina. Mũrigo mũthuro nĩkĩ na bunjo nyingĩ ũguo. Nĩ kũrakarĩra mami ũrĩa watũria hinyĩrĩirie baba. Agathondeka niĩ ndĩ mũndũrũme ta baba. Ndigekwo ũguo.
Ogo mwonaga bunjo ingi ci escalated ni tondu ni nako ararwirira uyu wahinyiriirio riu thiini wake. Thite na mbere wega ukuthiri wa Kameme TV turari horo wa kubanga miikaranirie na matanya ma 2025 na iroto iria andu menacio na twambie wega twamba twiga we wita mundu we wita mutumia we wita muthuri hena maundu maria ona na thiini hena maundu maria urenda gukorwo wina meriria maku tondu no nginya ona we uke wibangite na ni wega andu mambe masort mithingio tugithia na mbere tukorwo tugikiaraniria na hana thiini wa 555108 account ni mwikira ndemo ke na gwikira gatagati ga ciringi ciaku 90 na kenda nigukorwo ngikunengereria ciringi 50 ngiri gana rimwe kana ngiri magana matatu ni gwikira between 99 to 1000 Kenyan shillings paybill 555108 account ni gwikira ndemo ke na no ukorwo wi muhotani either wa keri kana wa gatatu tondu thiini wa ikereka riri ndina ahotani eri no ngikorwo na kiuria o giothe ungikorwo no ndungienda gukorwo ugitwira no utwandikire ni tugwikirwo namba itu ya WhatsApp haria ni director witu nigetha utwaririe inyuĩ ni muikaraga thi ta family mukaraniria ni muikaraga thi mugakorwo mugibanga maundu na riu ngwenda turorere kindu gigwitwo mundu gwitwo Willy Kenyash twina very authority tugire twina dynamic families aturaria uhoro wa andu me living under the same roof ekurigana na uria twaritie so far no tha ici kwina andu mareka co-parenting. Yes. Hena mundu uretia bithi na mundu rero atume nguonde uniform ni inadaire hena andu matigana utoguo December riu nimekwenjia guikara thi hamwe tondu utoria wauga ciana ici ri kihiko gia separate uciari ndunathira ni ndorire mundu aigire uyu ona tha utuika muthuri wakwa ndanaga gutuika baba wa ciana ciakwa ndanaga gutuika nyina wa ciana ciakwa. Dynamic families yacio hena mutumia wika urarera a single parent ni undu wa itumi itiganite hena muthuri peke yake urarera hena soso urarera twathigirwo na nyineke Qatar na icio ciothe their families tondu ina andu ina ciana acio no megwika ate ihinda-ini riri muturire uyu ri urabatara gwibangwo kuga ndurenda ma pressure ndurenda ma pressure muturire uyu ona kugotho free muno free no yuri tumarinda wahota tondu riu ri andu ni marakua andu ni marahora muno ni gukuania maundu na reke njuge ona mathina maingiha no tukwiyumia ona twaihinywo ona gwathi uria kurathi no tukurugama and so kiria ngwamba kuga ni twambe tugie na uhoro ucio wa gwibanga na gwibanga ri turebanga na muthemba uriku no waheana ngerekano njega waiga hena mutumia wi wiki hena muthuri wi wiki hena cucu wi wiki tugwibanga wa mbere na kwamba gwitikira acceptance nie ndi thiini wa situation ino ndi wiki ni tondu utetikirite ni gukorwo na mathina maingi muno koguo no nginya wambe witikire atiriri ni ndirarera ciana ici ndi wiki hatiri na mundu ungi wiho tiguo ingiendire no niguo kuri uguo niguo kuri because ungikorwo ndukuhota gwitikira then nugukorwo na kahinda karitu muno tondu ugukorwo ukilive muturire njitaga a shadow life na gutire kindu kiuru thiini wa muturire ta ku live a shadow life ku live a shadow life ni muturire ni kiruru no uria utwaranaga na kiruru no imagine uratura muturire ucio wa kiruru kiu wanyita na kiria kingituma wa gukorwo ukilive a shadow life ni uhoro ucio wa kwitikira o niguo maundu mahana na wafta kwitikira oguo ri hena kwitikira o niguo maundu mahana kana day wiki then ugetikira undu ungi atiriri niiri o niguo ingihota so ndugetikire kuheo pressure ati arata aku ciana ciao irathomera na guku nawe ciaku cikururie na kuu ni tondu riu kirio gwika ri ni ciana ciaku ukurehera riu pressure tondu hindire ciana ciathie cukuru wacitwara cukuru international koguo holiday ri ciana ciothe ri cirathie Dubai cirathie Australia akure marathie mucatha kwa cucu wao mutharo kwai no riu ri tikuru ni kwega no koguo ciana ciacoka cukuru ri aya makiaria experience ya Dubai ri na Australia ri mwana wakwa arariu atiriri mucatha ri niki ngwari uhoro wakio no anyita koguo ru ukambia kurehera ciana ciaku unnecessary pressure mugakinya riu school fees nayo ri ni mwambia kuigatwo koguo ciana ici ngirari gwatiriri niki ng'ani ataroka cukuru
no anyita so ukambia kurehera ciana iki ma pressure so no nginya twitikire na rekei ndimwire ithuĩ mũrona haha twi TV-inĩ I don't know how about this no ndĩrenda gwĩtĩkia niĩ na Destiny tũikarĩte haha twathomeire polling station na nĩ ithuĩ arĩ twĩ haha tũramwarĩria Itũ yetagwo Gĩthabai Primary School box 10 South Kinango South Kinango na yako ilikuwaga Karogi Primary School 47 Sabasaba no haha tiara hii 47 Sabasaba Kathoma Gĩthũngũ na Gĩkũyũ mwarimũ aroka gũkwĩra thisa boy gaka nĩ kahĩĩ kahĩĩ getagwo boy uga boy rĩngĩ boy na nĩ ithuĩ aya thaa ici rĩu tũrũgamĩte haha tũrakwarĩria na ngoda Grace ari ũhoro ũcio in terms of parenting tondũ kaingĩ ũciari na gĩthomo nĩ kĩega and I love it tondũ nĩ kĩigananagia andũ na no gĩcenjie mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno makĩria but nĩ kũrĩ other values na kũrĩa twari ũhoro ũcio ona tũkĩaria ũhoro wa goals cia family na ambitions ũngĩhe ciana ciaku cigeteithia mũtũrĩre-inĩ ona hihi na gĩthomo kĩrĩa ũngĩmahe kĩrĩa ũngĩhota ũmahe no there some values ta kũhota gũikarania na you know kũrĩa twari ũhoro ũcio tondũ kaingĩ na gĩthomo nĩ kĩega no kaingĩ tũgĩcire to ciari tũciragia atĩrĩrĩ education ta rĩu ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Trevor Noah na kuma kũrĩa South Africa ũngĩrora situation ĩrĩa akũrĩire tondũ we akũrĩte baba warĩ mũthũngũ na nyina nĩ mũafrika na hĩndĩ ĩyo athũngũ matiaciaranaga na so aciarirwo kĩndũ onekaga tarĩ rejected no ngira values iria heirwo right now nĩ imũtindĩkĩte let's talk about that harĩ ũciari parenting rĩ twambĩtuire provision peke yake twatuire atĩrĩrĩ atĩ mwana oka wĩra waku nĩ kũmũhe acoke akũre na menye no arakũra tondũ gũkũra nĩ natural gũkinyia mĩaka 19 na nĩkwega mũno kũhutia party tondũ nĩyo program ĩrĩa ndĩreka kumanagia na this week kana next week kana igeranio cikumĩra mũndũ wothe wĩna mwana ũrekire form 4 nĩ ihinda rĩa kũmenya ũbatiĩ kũmũiga atĩa tondũ he ciana nyingĩ mũno ithiagĩra hau tondũ we rĩ wekire mathabu mani ndaciara mwana athome akandĩkwo period thĩinĩ wa kĩndũ mwĩkĩrĩte kwanja kwĩenda values cia mbere irabitire kũhe mwana waku nĩ atĩ regardless ya ũhana atĩa kana nĩ ũhĩtũkaga kana ndũhĩtũkaga ambe agĩe na value ya kũmenya ndĩ mwana wa bata ndĩ wa bata na ndĩ mwĩtĩkĩrĩku tondũ gwĩtĩkĩra mwana gwaku gũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe na ciana nyingĩ mũno ciĩtĩkĩtie citiendetwo nĩ njĩtĩkaga teens counseling mũno kwanja ndo high school mũigua mwana wĩkagira atĩrĩrĩ I know my mom doesn't love me ũkamũria na nĩ karũgano gakoragwo kwanja na teenagers nĩdio ndanyendete ũkamũria nĩkĩ ndanjaragĩria ndahũthĩraga time nani nĩ ũheagwo indo ndirĩ kĩndũ itarĩ tondũ language ya mwana wendo language ya wetagwo love language ya mwana ti mũno kĩrĩa ũramũhe ta gũkorwo ho presence ya mũciari ũguo amba ũkorwo ho na ũmũ affirm mwana nĩendaga kwĩrwo nĩ mwega tia gwĩciria nĩo ĩndoĩ erirwo no ona rĩtwa rĩu ehĩtaga kĩrĩa wamwĩtie koguo kwamba kũhe mwana ũcio mũthingi wa na thĩinĩ wa kwĩenda na kwĩyĩtĩkĩra na kũrora atĩrĩrĩ mohoti make makinyĩte ha ũkamũmũrĩkithia mohoti make he mwana ũĩ gwĩbanga kwĩ mwana ũtoĩ gwĩbanga ũyũ ũĩ gwĩbanga rĩ mũmenyithie nĩ ũĩ gwĩbanga ũyũ ũtoĩ gwĩbanga rĩ tiga kũmwĩra ndoĩ gwĩbanga mũteithie kũhota gwĩbanga wĩra wa mũciari nĩ mũingĩ mũno to gũikara na mwana na kũmũhe irio kũmũgũrĩra nguo na kũmũrĩhĩra bithi nĩ kũmũtua kĩndũ kĩa na thĩinĩ tondũ mwana ũcio umagara na gĩthomo atarĩ na thĩinĩ wake mũthingi mwega na mũkinyanĩru nĩo marakora atĩrĩrĩ ararutire wĩra arahirwo promotion last month areita next month andũ makoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ndarĩ na value na maya muothe mwamũneire tondũ in the first place no kona kinya kiu athomeire ti kwendaga tondũ mũtiamũthikĩrĩirie ĩni ũtakĩrire kũmenya ndire kũmenya na kwanja nyambĩrĩria andũ arĩa mena ũhoti aciari arĩa mena ũhoti ciana ciao nĩ iharagana mũno nĩkĩ makĩrĩ na ũhoti wa kũmatua kĩrĩa mangĩenda mwana nĩ anyita C ona ti njũru nĩ sawa no handũ mũikare thĩ nake ũmenye atĩrĩrĩ mohoti ma mwana ũyũ me mwena ũrĩkũ ũramwĩra ũkamũhagĩka kĩndĩ parallel ũkamwendenda wĩke low mwana yake automatically ĩni mwana ũcio thĩinĩ wa thakame yake handũ ya rũma hatirĩ roya ũgacoka akarĩkia ndũrĩ ũgame tũtakĩrĩkĩtie arĩkia gũthoma rĩu ithe ndakĩgraduate ũkamũingĩria kwa kĩrĩa kambuni ya ng'ania farm fulani koguo automatically mwana ũcio e wĩra ũmũbangĩte biũ na ũmanye atĩ ndangĩaga kũruta wĩra ũcio tondũ gũkĩruta mbeca kũ no aigĩra kĩndũ gĩtamũrĩ ũguo thĩinĩ wake kũgambaga kaka o mũthenya tondũ wa mũtua kĩndũ nĩ ũndũ wa ũhoti waku na arĩkorwo twahota kũiga ciana thĩ tũcithathaũre ta rĩu rĩ ciana nĩ irarĩkia form 4 nĩ cirĩkĩtie already nĩ igeranio twetereire mwana ũcio ngirie gũthiĩ thukuru ena mĩaka 3 kahinda kau kararĩ ho tondũ ĩyo nĩyo system ĩrĩa ĩratũmĩrwo mĩaka 3
raisi na 18 to makirikagia na 18 miaka 10 nayo ri atulite na uniform atulite na ngengere akomaga yahurwo hena routine agokira ngengere ni amenyete routine na structure mwana ucio handå arungi uguo after 15 years abatie go switch muturire ungi no andu matiranyitwo moko koguo aramba akarigwo gwika atia agatukanirwo eni agetha aya maumite kabere na matukanirwo makoo mutaro makomete makamwita agoka generation igathie thirite tondu gutire mundu rangaidi ciana atiriri kumanagia na ha from here where no cio niguo randa kuruta from right now guthie na mbere tondu riri andu ingi ni marayuraga andu ingi ni marathinikana tondu kaire tukararikia cukuru gakainuka January igikinya akahoya bia cia njora ngurutire ku no mane ati January ciothe miaka 15 aturago hagwo njuiri niguo renda automatically ndukumuhe ni muthaka ta nonsense kaire tukanini kega kahitoka bara maita meriri mundu anduthi agakona akuhemeka hameri mabro drive ma peace eni kidogo mamia katia guikaraga kimuroranagia uru to indo icio thambi na ndarona wega akaigua ndire welcome muci uyu arata kwire matirathire gwetha mawira kaire tugaga fake he mbona twako tathomaga nake nyanajestire Nairobi ajire ni kunyonera wira gathongo uguo mawira maria gakaruta ndukamenya na tonekenda gugukenia tondu ciana niciendete gukenia ciana iri mwira ciari ciana citu niciendete gutukenia kei tutige kumarituhira rekei tutue ciana citu atiriri we nacio no tari we muthomu kana otari we mwana wakwa ndina bata nawe we mwana wakwa makiria ma githomo na mbeca tondu hau niho tuhitagiria tiga kunogio ni mwana ucio hindi ria gimaria ukumuthinekania oyo ni andu na ngurubu cieho na wako gacokerio hi mwana ucio ithe na mitugo miuru muno tangigarura kana nginya ithanduku wahutia issue njega muno na kaingi nijo ni ukoragwo na inyuothe mwe TikTok na kuria kungi na ni wonete a generation itarenda kugia ciana completely na ndu ucio ni wongererekete muno a child free generation some could be new to besha whatever it is, of course economy ragituika is the kiria family planning school fees and the first family planning whatever but he ahota gucungiriria generation tondu ni turona tuthiete maundu macenjetie ithu twari generation tutiaragia ona tuhinyiririo atia na nikio kwa tuika millennials iko ciao ni nditu because you don't talk tondu no amenyerire ni military style dwararia were no ru twena angi mararerwo me very empowered matirakira majenzi ni ona ya alpha na ni oru CBC ne ojoru pire mwe yao ni communication and collaboration kuo ni marakura me very outspoken no cio ni marakuria ciuria nditu ona wewe muciari ukarigo una ni uliza swali nani amekwambia ukarigo kare gutuma tumo but wale angwe ya the maturity kana ogima fulani ufataranagia hakinya ni kihiko tondu nikio kirehaga uciari na gimotion ni rafatarania especially tuge giko ni mwaka turambiria ni goals turaset do we need a certain level of maturity ya kumenya ati this is something very fragile guete dina muthuri wa mundu dina muthuri wakwa no ni mwana wa mundu ni mundu special dina mutumia ni mutumia very special dina ciana tuhetwo future yao as much as moko-ini ma Ngai we need to mold them maturity no andu ingi mataukitwo andu ingi matiri manatuika agutaukwo ni uhoro ucio na nikio twi haha ni gathu tuike a guteithania tugie na uhoro wa gutaukwo ni tondu undu wa mbere thaici ri the age and the era area turaikara thiini wayo ri andu there is a lot of information na koguo ni wega njega of course njega na njuru no ni wega tueria njega igathu tuhote a guteithika na tukiaria uhoro uyu wa ciana family na gubanga goals cia mwaka ri I think ni wega nginya aciari tutuko tugituika a involve ciana citu tutigaikare thi na hau ithu turi eri ni twaranianiria maundu maitu no ciana citu ri they have no idea ni ku turorete ta family because if you are a family twagirwo ni gukorwo tugithie a rugendo rumwe na njuge tugibanga maundu maya mothe no horo uyu urario wa ciana gukorwo tukisi involve ni tugubatara kindu gitagwo transparency kumanira na uma sometimes tukoragwo no horo ucio wa gukorwo wi honest but I would prefer transparency rather than honesty. Honesty ni ngoka ngakuria nonsense nocio murari nake. You are honest. Turaina with Kinyash na Destiny
haha na haha and it is the truth and it is okay, but transparency ni uhoro cio wa guka ona utari urorio ukaiga atiriri na by the way ni ndirabanga gucemania umuthi na ng'ania na tugukorwo tugikara mathaa maya. Now that is transparency. Nduneterera urio when we woka wambia undu ucio na nikio turabatara kinya ciana citu tucibundithie uhoro uyu wa gukorwo turi na that transparency. Tutikaege me mweno mwe tu wa gukorwo turi honest ati no nginya weterere urio, no nginya weterere ciana citu cituria atiri ni warihire school fees, no nginya weterere ciana ciuria atiri turaria ki. There is that transparency. Nuoka wa wibuku rihingure koguo nginya ciana cikiuma na guku njari ona cio cigukorwo cioete kaundu kacio because he kaundu kamwe aciari maguo ni kumenya. And I always tell people this, ciana citiekaga maundu maria turacira cieke, ciana ciekaga maundu maria cirona tugika. Koguo hindi iri twaikara makona aciari aitu makome transparent, ona o mathi na kuunja mekwenda gutuika transparent. Koguo ona hindi ria marambia family ciao meguciambia na transparency. Koguo ni ekugeria muno ndagakorwo agika maundu mugaru no ria onete gugikwo maundu. And as you're talking about Miri News, then oria munene twinaguo Miri News ni gukorwo tutionire good examples tugikura. Koguo ri maundu maria tuonire ri nimo turageria kuakiramo na ciothe ciari era 90% yari era. Na you can imagine 90% ni era, neyo ni urageria ku build up nayo. Na toria Destiny aigire muthingi utari mwega riu haha no nginya tumomore nyumba tumiige thi tumiambie weru ya bate, because ona twamiambatia gorofa ya 10 no ikamomoka no ikagwa, no nginya nginya tumomore twambie kuiga cuma. Twakirwo na cuma cia D80 sana nyumba erethi nyumba urende thiete thiburo no nginya memomore wikire D12 wambie na thi uthike nyumba ngima na kuu thi ituike ni parking iyo ti nyumba wamithika na guku thi. No nginya twike ugu ni tondu ungikorwo muthingi ndwari mwega no nginya nyumba iyo irigwa. And so we must be transparent na nigetha tukorwo turi transparent no nginya hakona that maturity. There must be a level of maturity kuma kuri aciari ukanginya kuri ciana. Ithuothe no nginya tukona ugima tukinyite hena handu tukinyite tugucokaniria tuturacokanĩria. No communicating. You see, sometimes we complicate things. Now do Twitter communication. By the way, andu ni maelewaga communication niki, because sometimes andu meciria communication no kuhingura kanuo karia, but that is not communication. Communication, it is two way. There is one person uratuma message na hena mundu urami receive message iria watuma ri mundu ukutumagira ri iyo niyo a receive we kana a receive ki aramioya atia amiamukira atia. Na ni wega tukia no horo wa communication ri twakoragwo na kindu twitaga u clarify theria maundu ukiuga waigo uri wa manisha atia nawe waga kunyita ri urieteria mwere atiriri taura eni atumia tutia kwa na kwa thinka undu tone twakagirira maundu muno ngiririba tukongerera muthanga na nyeki iguru mundu muthuri uri araugite akora uri arauga araugire akarigwo nani nie kana ni mundu ungi urugite uguo tondu urakoire urakaramia na ndeto ingira na hau mbere uguo arauga horo communication very important. It is very important. Koguo no nginya tukorwo tukirani uhoro ucio na reke tutige kugia na assumption. Reke mwaka wa 2025 assumption tutigare nacio ati wona mundu akirite ugeciria ni maundu moru aragubangira muthuri akirite torogu ndarona koma toro agiciria uria ekuona mbeca amuteithie no naye wita mutumia oneci ati kai ikireciria uhoro wa kahiki nama ungihingurwo meciria make wonio niki areciria ma ngai nginya ngai no kuthana thunderstorm. Na kile kirabatarania muno ni riri ni positive thinking. Yes, ari matie gukira uroretie meciria maundu mothe negative twakirikio kiratugia ati wahurira muthuri waku thimu agakuoya riu ningi ni weciria aragakuoya tondu mena mundu na ni muhiki ndetha muhiki ndakae kurigwo ni kimuraria ndwambe weciria no ko ni kaundu koruga kimunyitite ndweciria tutie kwamba gutuira ni njuga atiriri ndukana twire mundu
utambite kumenya muthire atia to maita maingi andu matuaga cira no koya ikinya ugakora atiriri kaundu karari kanini gathukia maundu maingi muno tondu nenda kumenya mundu ucio ngi atiriri niki kirathiete na mbere uraregete kunjariria niki utanacokia message kwanja kindu gitagwo blue tick blue tick thina muingi muno andi kamuru ni uri wamenya thimu yaku no korwo online ikorwo haha uguo ihingukite na message igire na ihingure kuringana na activity ya ima hau mbere na wewe ndona message iyo yona nginya mwana ringi ni ahingurire exactly koguo yona ndona message iyo andu mokera mwaka uyu utherie meciria maku utanayuha gutwira mundu abomenye ma akandi yagukeni kandi yagukuhendia tiga kindu kia mbere giti ukorwo kwi matua tondu maracoka gutengera farada ihu uyacoka kuhundu komenyage ni wahititie haha ugitwira mundu ri utete maundu maingi uthukitie mwaka ugakora mwaka nuthu ni wathuka kihiko kenyu ni kiaharagana uti undu mweka ona umwe wa gwikuria tondu murambite kuharanira kaundu gatai na kuria kanini muno andu mambe metikire atiriri we mutumia itikira we niwe mutumia wa muthuri ucio na we niwe acagurire abo ikarire giti kiu utekwamba kwenyenyo ni aya angi mengirire fa ako kwinao abo ikarire giti giaku na ugi atiriri nguikara haha he hakwa na ndute wira uria wi wakwa ta mutumia na we muthuri ri ona we ikarira giti giaku ti uikara ugitindikagwo kanini ati mutumia aku ena rome makeria urenda kumukirira ukugaga ati ndarahe mai riu ningi ni wokira wajia kwehe mai wagethio utindikitwo nginya hera giti giaku kia muthuri riu ningi mutumia renda muthuri urehera giti giake ona waigua ni matheke ndirenda kuga ni tu nenda kuga ni mageragia ni wahoni ndira kuga ni tu ndira kuga atiriri atumia ni mageragia kwenyenyia uthamaki oni ukinyetie ikero nginya hari tia gwetekera kwenyenya the more nyenya the uga unake kahana atia koguo muthuri ni ikarire giti giake ta muthuri thamaka kana wina mbia kana nduri uthamaki ndwaheirwo ni mbeca waheirwo ni Ngai kuma kiambiriria we niwe muthamaki wa muci ucio thamaka na ugi thamaka na kihoto na ureke andu othe magie na thayo tondu no urehe thayo kana weherie haya kithome feedback that tuko tugitiriha tondu tugitende kanini muno turari uhoro wa kubanga miikaranirie mwaka uyu wa 2025 Pauline wagariga kono kiga what listening ne gatho mundu gwitwo James Wodigiga good debate keep it up the team thank you for the advice Matoa Bogo I like the nice words you have our counselors Jackis Peter Kageithia Grace Destiny muno makiria gathua Sky ninga kigano warakugeithagia ira handu urari parking ucio ni mundu gwitwo Grace Destiny na kirwo na kiga kuria mwena wa Qatar Doha akaiga tabarira ni njega muno makiria tugitiriha mundu ugwitwo na Mary Hector wikure gaturi ni atia ungienda gukorwo kira athuri mwaka uyu aria me family-ini aria mataingirite marabanga gwetha andu aria marenda athuri nio methaga kana netumia thiku ici ni maretha ni methangaga atumia thutha uyu ri ni methangaga na ri gwagire ni maumagarire icio ni turiaririria anyway no muthuri we family-ini uratanya kugia na muci ungere kumera te mwaka wa 2025